nake nä tondå wa chiki å guo na marequest maku ngwä raga å må thä nä guo tå koragwo tå gä kana å kå rå thia wä ra må ndå atä nä må kå rå nä å kå mwä ra harä a akå rä te å tinio hate nä horo rä a akå rä te ndå gä tinie å må thä ngwä raga nä tå koragwo tå gä coka wä thä nä tondå no nginya tå gä kenere na oho ngwä raga må thenya wa å må thä nä rä o tå koragwo tå gä kana ma stress tå kauga å må thä tå kwä aura mothe twambe tå riganä rwo hanini twambe tå gä kenere nä tondå weciria må no ningä wagä na meciria maingä wahota kå igua maå ndå nä mahä tanio igue nginya gatongoria nä karehire thä na na ndä rona tå rerwo andå arä a na mathä na ma gatongoria nä aingä må no makä no nginya tå kä rore nä tondå å guo nä guo kwagä rä ire njäta maina kä humo må cera wa mbarä ya må taä merä mawathani ndå mwangi nake maina nä awa kumoro kå rä a kauntä ya itanga kå rä a kauntä ya må rang'a ä tä kä rä na gä tä o tå tirithania thä inä wa ikereka rä rä na no å njarä rie kå hä tå kä ra kå rä a gwa Facebook nä Kameme TV Kenya kå rä a kwa X at Kameme TV Kenya kana thä inä wa Facebook yakwa maina kä humo njä ra rä ciria rä aku nä rä kå njä ra bå rå ri å no ikarä te atä no ririkana wiki ĩno no rĩo deputy president akorirwo agĩkĩrwo atĩ kana mbunge ya bũrũri ĩkiuga nĩ yamũhagũra na maragĩikia kura na ũguo nĩguo marekire na ũguo rĩu kiumia twerekeire agũkorwo akĩerekera kũrĩa thĩinĩ wa senate ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthikĩrĩria ndeto ĩno cararũkũ wega ĩtarĩ na ihenya na nĩgetha ĩgĩkirĩra itua rĩu akorwo akĩrĩ mũndũ impeached na rĩngĩkĩaga kana angĩaga kũigania namba cia kũmũhagũra acokererie gĩtĩ gake o ũrĩa kwagĩrĩire. Okay. Thĩinĩ wa studio tũtirithanie ngwĩraga ya mũndũ ũmwe ũthiagĩrwo gũtukana ngwĩraga mũtũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ kana mũgogo ũkĩhingĩrĩria irio kwetĩkĩra twaranĩrie na tũtirithanie nawe nĩ tondũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Ndiona mbio na waigua ndiũkĩte oro ũguo na nĩngũkorwo ngĩkona thendi tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ kũhĩtũkĩra kũhinya star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe na box nĩ ithano ũgũkorwo ũgĩcagũrĩra ĩrĩa ũkwenda ũgũcagũra oro ĩmwe na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya kĩmathĩka kĩngĩ kinya ngiri magana matano nĩ star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ ithano wahota kwĩhotanĩra ngiri magana matano. Okay. JM thĩinĩ wa studio tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njuki Muhunga Irua na nĩgetha tũkorwo tũkĩonganĩrĩra meciria igũrũ rĩgiĩ marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ. Ũmũthĩ nĩ Friday tũkĩambia kĩ-weekend tũkorwo tũkĩrĩ na mayo kidogo. Karibu sana. Thank you muno Maina. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mwega makwĩrĩgana Ngai nĩ amenyereire. Ngakena mũno nĩ gũkuona. Thank you. Nĩ ũndũ wa Ngai gũgũtigĩria mĩhũmũ ya muoyo. Na angĩkorwo ũguo ũroneka wĩna thayũ mũingĩ mũno. Nĩ mwathani. Nĩ mwathani. Tũgacokia ngatho kwĩ. Ni na ngona Ngai nĩ agũterebete o wega. Thank you. Na nĩ akandereba. Ngacokeria ngatho arĩa othe maroka gũtwĩrorera tondũ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka. Na njiguaga mũtĩ ũmwe ndũrĩ watũra ithaka. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twacemania haha tũrĩ aingĩ twĩ nawe haha acio angĩ matwĩroreire mwena ũcio ũngĩ okorwo wĩ mũthenya mũthaka mũno. Ĩni kabisa. Twĩrĩgaine tũrakinya kĩgeri-inĩ gĩa kũrĩa thĩinĩ wa mbunge na nĩguo twakĩũmia ma. Atĩrĩrĩ mũgĩkũigaga atĩrĩ gũciara ũru rĩ tikwenda kwa mwene na nĩ ciaraga ũru ona mwene ikarĩtie na ngagĩũmĩrĩria ngauga atĩrĩrĩ ona ĩrĩbute no yũmbũke nĩ ũmbũkaga na ĩrĩbute no na ĩgĩkua rĩ ndĩgĩikagia thari reke tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha twambie na ngathĩti ĩno ya People Daily. Karibu sana nĩ tũcokia ngatho. Tukubiri ndeto ĩno ya the only man who can save Gachagua. Turerwo it is not done. Ati maũndũ mothe matirĩ mararinĩkĩrĩria. Nĩ kũrĩ na arũme atatũ arĩa mangĩhutia bini deputy president acoke wĩra. Ndagũthaitha. Na tũkerwo na Jackson nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ ũrenda. Okay. Thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya ndagĩthĩ ndũrĩ nayo. Ninayo. Nĩona arũme atatũ haha. Nĩndĩrona mbica ciao. Wa mbere ndĩrona nĩ President William Ruto. Wa kerĩ nĩ President Uhuru Kenyatta former Kenya retired president. Na tũkĩrĩ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Raila
Odinga mundu wa broad based mundu wa BBG na ni wakuria kwa Azimio na tukumenya ndetuno ndrona tatirithitio muno kratathi kana bainya niguo Maina na iraria makiria iguru rigie the three men who hold key to saving Gachagua. Maina kaundu gaka ka deputy president thaici ni karehete kienji muti tondu riu ni urakionire ihenya riria aratwarirwo thiini wa kuria National Assembly na riu uhoro uyu wa thathaurwo na warorwo wega in as much as impeachment ya deputy president it's a legal process kana ni mutaratara urarumirira watho ni kuronekana mutaratara uyu makiria ya mothe ni political process kana ni mutaratara wa gisiasa na nikio riu arumia ya tatu kana athuria ya tatu mekirwo bica-ini ino merwo atiriri aya mangienda no mahonokia mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua niki Maina tondu ngirora thiini wa Senate kwina maseneta 67 67 na maseneta 34 ni monekaga makiamukiria ruria William Ruto akuya na mu maseneta 32 ni mamukagiria ruria mundu gwitwo Raila Odinga akuya koguo andu ayeri na tukiongerere muthenya ungi ni turonire High Court yacokeria mundu gwitwo Uhuru Kenyatta retired president kiama kia Jubilee nake mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ndakiri na maseneta 5 koguo andu aya ataturi no mahote kuhwip maseneta o mamere atiri onoko cira ni uguyuka ri mothikiriria ri mundu uyu ri ikayuka no mamere muhonokiei kana moe kumuhonokia tondu taru ungirora kaundu karia karahanikire thiini wa National Assembly ri ni kuronekanire onokorwo mundu gwitwo William Ruto na Raila Odinga matiaumiririe kwaria he andu aria maragia ukona ni Raila uyu uraria ni Raila uraria ukona tariu mundu gwitwo Junet Mohamed ndiria gikinyire handu aria auga murugamo ndi uyu ri tutingiura muno tungiuga ucio ni mugambo wa Raila na Junet omenya ni ecukagirwo ati githurana kiu kingi ni ataganirie kidogo neragwo ni ataganirie ni atumire Azimio ehoto ono gwatuikaga niko kari kanya kandeto iriko kari kanya kandeto na ati ona murigo rimwe ndakinyagia kuri atumwo murigo nengerwo ndio wathiaga mweno augire ona ati ni akinya andu agakorwo nake ni mubataru aikagia mondo eguturika neradirie muno igiye kuhagurwo kwa deputy president niguo na murugamo uria rari naguo urakioneka mundu ugwitwo Raila Odinga takiri naguo ko hau na ngwiciria nikio turerwo athuri acio mari atatu na reno andu agutiyika bururi-ini nio mena kiugo kia mwisho kia Gachagua niguo tondu naguo Maina ungirora mundu taru ta hindiria turari ku National Assembly ungiraria murugamo wa mundu ta deputy speaker ugwitwo Gladys Bush-Sholei uria nake ni muthiriti wa hakui wa William Ruto ni aronekanaga no shamba muno akiuga deputy president no ginya inuke koguo riu naguo cio no tuthomete mu rugamo wa president na agakorwo akionekana take side na gwiciria undu ucio gakionekana guo gagicukira gukorwo takire mwega ona speaker mwenyewe iyo ni bica njongi muno tondu andu ayeri speaker na makiria speaker ni mundu ubatie gukorwo neutral no ni turakionire akioya murugamo koguo riu maitho mothe megukorwo he Senate tukiroreka athuri aya taturi kana mugambo wao ni ukugarura kiria mwihoko wa deputy president na akorwo agika ati haya rogo hena mundu randikite marua ni wamuonire classmate the former student leader wa kule Nairobi University ya Nairobi uriraga weri we mena megunda moneta rukunguwe na marera Gachagua yocokia ngatho ri hakijite mundu uyu uri classmate wa deputy president korea UN
akimwira atiriri we na munyaka muno tondu ona wi kuria UN ri ndwaragia muno maundu ma siasa no nie na miguna ri twari na kanua kaingi no haria ru maundu matukinyetie nie ndio gicagi ngiriuka nie ndacokirio gicagi nie nderaga ni nie kugithie kuraihu ni nie ngahiuragia mucarico horo uyu wa siasa no nie na miguna tuonete kiundu gitari kionekana akimwira atiriri we na mundu ugwitwo Governor Lusaka ni mwaire munyaka riu cokeria Ngai ngatho ni hau ukinyite tondu kai nduri handu horu ye siasa ri wi handu iguru aramwira take pride in that ganera wete yethe tondu ona ogithie na mbere na gukorwo kiana ngo selective prosecution niguo ithue twigicagi na ni ukiwe na ithuĩ twari muraini-inĩ wa mbere ngwiciria haha aramwira unyitite ihindi ndahana wikonotete niguo aroiga aya reke tutanathie senate ri tucoke ciira tucoke ciira na tugicoka ciira ri mundu ugwitwo engineer Tashwa Naivasha aroiga Naivasha mechojo ni maratwamukira wega muno makiria na ni tukwaria ici ati nie ndi na woni tondu Gachagua ahana ta ndeto yake iri thiru gitikia president gicokio Mount Kenya na kinengerwo mutumia yitikia wa engineer ati ke deputy president wa engineer aya tuguka ngira andu makiugona matirakienda Kimani wa Ngũnjĩ augire atiri mukichukua hatukitaki tuthikana namba ithatu tutware ho maina tuthikana namba ithatu turarwo horo wigie kurari mazingira ni muthenya urari mutukanu muno na twambiritie na moide tugithie huduma day tugiuka utamaduni riu twi mazingira riu tutue next year tugakoroko na ni turonire ona State House kana thirikari onyene edukanire makiria tondu marambite wall-ini ya Facebook ya mutongoria wa bururi turona era a Kenya ati happy utamaduni ithaa ritanathira marawithidro atikani kiria ni mazingira ati ni mazingira riu ndirakirigwo atiriri ikando akari guess work maundu mothe chief ni guess work new funding model ni guess work ginya mazingira ndi umatiramenya ai the only thing ndronire njega na inge support ugoro higie maria maragithi na mbere niguo maina ugoro higie maundu ma mazingira ni ko involve ciana cia thukuru very true ni tondu ko waririkana tene muno ri na tene muno tondu akiri oro miaka kibawe tare mithiru titene ni twari na muthenya wa guthi kuhanda miti thukuru na thukuru citu gitaru kure ndathomeire Kaboi ni ithuĩ twahandaga miti anga ni mamiendirie ndioka acokire magituhe kindu riu ciana nicio cingiteithĩrĩria muno initiative teno muno ya uhandi wa miti twambĩrĩrie na mathukuru maitu twambĩrĩrie na riu ndioka mĩgũnda ya thirikari-inĩ turakani etahirwo mĩgũnda ĩkuo no ko hatingĩkiaga hihi igitene riu hĩndĩ tũkũinvolve ciana ndeto-inĩ ĩno ni kaundu kega tondu nani maina ni nguririkana ndi class 8 ni ndaheirwo miti ina ni mwarimu wako wa ugwitwo Ticha Wambui cukuru etagwo Matandara na ni ndi miti iria yetiririe na igikati na nginya hindi ciothe ndainuka ni thia ngamirora haria koragwo koguo ko involve ciana ri ni kaundu kega muno ona matore miti tariu automatina magitwira miti yanga mihacia ngaki matitwarire mwana heo miti 5 o mwana kire kure umite yeni iyo mwana ni ari kwao na riu ona taru tungikiona taru uguo hindi ya kiria public participation uguo tuonire agani bia magiri magana matatu ni irathie handu o ciana bia icio ingithie kuri maundu-ini ma mitiri nona ni mbeu njega tungikorwo tukihanda maina eni athagitia tukibicana haha ati uhoro wa miti anga twina unyihu wa ki tutingibicana riu kwira kihumo umenya Nairobi akahande miti nona no akuruta wira mune he gukirituha tondu riu guku ri tutingihanda furati-ini ici tuikaraga tondu riu kau no tuhandire thukuma na itunguru kumuhande tuiganona hau aya icia cia mazingira tutanacoka cioteti tuthikaratathi ka namba 2 tondu kuratuikana wa andu aria twina mathina ri
riu ti mbeca riu nginya gwa magatongoria magatagatå wa matå andå arĩa mena gathĩna ka meciria kana mathĩna ma meciria nĩguo kũratuĩka nĩ at least 3.7 million na ĩno nĩ namba nene mũno makĩria na kũratuĩkaga nĩ andũ arĩa mararuta mawĩra arĩa me mawĩra-inĩ maina 3.7 million people in the Kenya workforce nĩguo ndeto ĩno ĩraheanirwo maina nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ mũndũ gwĩtwo Debra Barasa tondũ nĩ mararĩ na walk muthenya wa ira bado irari World Mental Health Day irari mazingira-inĩ yo irari mazingira atwaranĩte ũguo irathi yanyitanĩte guoko na nĩ garakĩrĩ na walk harĩa Mathari na gũratuĩka andũ mena mathĩna ma meciria mũno maina na nĩ ũndũ wa stigmatization ĩrĩa ĩkoragwo kuo thĩinĩ wa society kana mũndũ gwatuĩka kana eyumĩria auga niĩ ndĩna thĩna wa mũtwe agatengwo nĩ andũ mũno ona akambia kwĩrwo wĩ mũgũrũki kĩkĩ andũ aingĩ nĩ magaga gwĩka atĩ nĩ magaga kwĩyumĩria na makaga kwĩra andũ atĩ mena thĩna ũcio magetigĩra mũno na rĩu ona ũndũ ũyũ maina rĩ nĩ ũcũngĩrĩirie harĩ GDP ya Kenya rĩ gũcoka thĩ na gĩkĩro kĩnene mũno tondũ mũndũ ũyũ wa mbere ena thĩna wa meciria mũrutĩre wake wa wĩra thĩinĩ wa wĩra harĩa ararutĩra wĩra nĩ ũgũcoka thĩ mũno ũgakora nginya mũndũ ũyũ rĩmwe ndarathiĩ wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa gathĩna kana ũgakora mũndũ nginya nĩ arahiũkĩrwo nĩ ũgakora mũndũ ũcio mathaa marĩa maingĩ arahũthĩra rĩ ti ma gũciarithania exactly nĩ rĩngĩ mũndũ ũcio no harĩa athiĩ wiki no gwĩthikĩra no gwĩciria no kwĩyarĩria na nĩkĩo iguaga nginya Ndemethi augĩte ona wona mũndũ arĩ bara ũkamenya we nĩwe wĩ sawa aya ngĩrĩ na nĩ kaũndũ gakururanĩtie na maũndũ maingĩ mũno maina na haha karehe kĩũria kĩa nginya ũrĩa tũtuagĩra andũ cira tondũ tarũ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ araingĩrania na ũhoro wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia tũmaũndũ tatũ no mũndũ kumbe nĩ thĩna ena thĩna wa meciria ũguo nĩ tũgũbatara tũrorane mũno makĩria andũ wĩra-inĩ mĩciĩ-inĩ andũ marorane mũno na makĩria hĩndĩ ĩrĩa nginya economy irathiĩ ĩkaritũha kaũndũ rĩ nĩ ũgakora rĩu nginya rĩu stress nginya ma mondo ũgakora ndĩtwo nĩ arutwo mũno makĩria ũgacoka ũgakora wĩra-inĩ nakuo nĩ ũheirwo stress tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ na atongoria marũgamĩrĩire monaga tarĩ o mambĩrĩirie kambuni oka mũndũ agwetereire na register akuohetie hau ĩto ũrĩa tweragwo nĩ ũrĩkirie homework ũgathiĩ ũtandĩkĩtwo na rĩu no ũkore nginya ũcio ũrohia mũndũ rĩ onake ena thĩna koguo nĩ tũrorane nginya andũ arĩa marũgamĩrĩire makambuni matiganĩte kana aruti a wĩra angĩona nĩ andũ metagwo casual mũndũ ũcio andũ mwandĩkĩte permanent mũndũ ũcio na aumĩte tarĩu ũrĩa condition ihana thaa ici mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno makĩria no kohe mũndũ rairi akĩrumwo ni ona tokoe mũndũ rairi agĩtandĩkwo ũngĩ kĩrumio ũngĩ araire ndatheri nĩ tondũ gũtirĩ na kĩ rĩu mũndũ ũcio akinya gwĩthikĩra naga mũndũ angĩarithio kaigua rĩu mũndũ mathiĩ mathũkĩte gũthũka nĩ tũmenyanĩre toguo tarĩu ona angĩũka kĩroko he mũndũ ndona agĩkĩra bara na haha ũguo Safari Park ngari nĩyo yamba yarũgama akĩrĩ mũndũ ũcio ona meciria make ti ta me bara ndaramenya nĩ bara arakĩra nĩ tũmenyanĩrĩre we wakorwo wĩ sawa ũmũthĩ rĩ menyerera ũcio ũngĩ tondũ nĩ ũramũbatara akĩrĩ guo na gwĩkwo gũbatiĩ gwĩkwo nĩgetha andũ 3.7 nĩ andũ aingĩ mũno makĩria ti mũthako na acio nĩ arĩa mararuta mawĩra peke yake tũbatiĩ gũkorwo me very productive very true tuthiĩ thĩinĩ wa ũteti rĩngĩ tũcoke karatathi ka namba 3 ngweherete kidogo nĩ ũndũ wa ira tondũ ndĩkĩũĩ nĩ tũrathomorithia by the way ira nĩkĩo tũtanoka tũrathiĩte kũhanda mĩtĩ ona ithuĩ na nĩ njũĩ nawe mwĩrĩ nĩ ũrahandire ũmwe kana ĩrĩ harĩa ũrakĩrĩ na tũkĩrĩra ũguo hau tũtanathiĩ karatathi ka namba 5 tũhũre siasa rĩngĩ kidogo nyambe gũthikĩrĩria na mbeca na nĩ mbeca iria ngũkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ikĩgera thaa ĩmwe nĩ gũkorwo gĩkũne mbeca kwĩtũkĩra *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri 1 ũcagũre box ĩmwe harĩ icio 5 na nĩ gũkorwo gĩkũnengereria mbia icio tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ kwĩtũkĩra *317# kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri 1
nĩ gũkorwo ngĩkũnengera mbeca itanyihĩire nginya 500,000. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ kiumia-inĩ gĩkĩ kana thĩinĩ wa kiumia tũgakorwo tũkĩmũrĩka kĩmwe kĩa maũndũ marĩa makoretwo makĩnyarira ciana citũ. Na nĩ ndarati nditũ ona ningĩ ndereti ĩkĩrĩ no ningĩ ĩiyũirwo nĩ mwĩhoko tũkĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ciana iria cikoretwo igĩkĩrĩ na mathĩna matiganĩte, ikoretwo ikĩnyamario, igĩkũnyitwo kĩa hinya, na nyitanĩra na ithuĩ gũkũ tũkĩrunga ndeto ici kaingĩ itikoragwo ikiario by the way, na ng'ano ikoragwo igĩthũka na andũ makagĩa na thĩna wa meciria, mbara nene ĩgakorwo ĩkĩongerereka na gĩtĩo gĩgakorwo gĩkĩaga nginya gatagatĩ ga aciari. Kiumia-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa Docubox kwambĩrĩria thaa 11 igakorwo arĩ mũthenya wa Monday. Aya ningĩ thaa 4 thĩinĩ wa K24 o ũndũ ũmwe na Kameme TV tugakorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ici kiumia-inĩ gĩkĩ. Ndakwĩra kwambĩrĩria thaa 11 mũthenya wa Jumatatũ na thaa 4 thĩinĩ wa K24 na Kameme TV. Ndeto ĩno tugakorwo tũkĩmĩarĩrĩria cararũkũ. Okay, tucoke karatathi ka namba 5. Ndio ni Senator King. Amekalia kiti sawa sawa. Na senator ni akoirwo mundu gwetwo speaker. Ndamwita atia? Ndamwita senator. Ni speaker. Wa, ni speaker akoria senate. Mundu gwetwo Amason Jaffa King. Na mundu gwetwo King. Shareholder. Akoirwo kwa sana arutĩire senators mukana by. Ati gutire kumagara. Amiria no umagaliring. Gutire ihana iro fya dramu ona. Na nĩ ũkũmenya kiumia twerekeire ndeto ĩno ĩrĩa ĩratũma tũmwarĩrĩria haha nĩ tondũ next week nĩo mena gĩikaro na deputy president. Nĩo magakorwo magĩthũrima na kũmũcunga igũrũ rĩgiĩ marĩa maratemanirio kũrĩa mbunge ya bũrũri. Thitango iria rekũirwo. 11. Na rĩu maino toguo akiuga mũthenya wa Wednesday na Thursday deputy president tondũ nowe deputy president by the way nowe deputy president kinya thaa ici Rigathĩ wa Gachagua nĩ agakorwo agĩkinya thĩinĩ wa Senate nĩgetha akorwo agĩthomerwo thitango ici iria thitangĩirwo 11 na ndeto ĩno ĩkambĩrĩria mũthenya wa Wednesday harĩa arĩa mamũthitangĩte na nĩo National Assembly nĩ mbunge ya bũrũri, nĩ mbunge nene ya bũrũri magakorwo makĩheo mathaa 5 nĩgetha matemanie kĩrĩa maũndũ marĩa maramwĩcukĩra kana maramwĩkũĩra, maheane ũira wao mathikĩrĩrio na mawakiri mao hamwe nĩgetha nake deputy president agĩthiĩ mũthenya wa Thursday nake akorwo na mathaa 5 atemanie cira wake. Na rĩu nĩgũrakĩrĩkana atĩrĩrĩ Maina atĩ rĩu mĩena yothe mĩena ĩrĩ ĩno ĩrathiĩ Wednesday na ũyũ ũrathiĩ Thursday me ihenya-inĩ mũno magĩethana na masenators na makĩria masenators arĩa maronekana ta matatuĩte matua muona ũrĩa magacuka nĩgetha mũndũ akĩnyitwo mbaru tondũ mũndũ gwetwo deputy president nĩguo nĩ aretha ũnyiti mbaru nayo mbunge nĩ iretha ũnyiti mbaru tondũ namba iria ikũingĩ harĩ nĩguo ndiĩ kana mũna wa mbunge gũcia makinya 45 makinya 45 nĩ kuga nĩ mamũingata nĩ kuga rĩu kuma hĩndĩ ĩyo deputy president senators 45 makanyita mbaru motion ya mbunge nĩguo nĩ kuga rĩu deputy nĩ ahagũrwo nĩguo na rĩu gaka nĩ kaũndũ gegũkorwo getereirwo mũno tondũ deputy president wa mbere nĩ aronekana ta nĩ tũkũririkana hĩndĩ acemanĩtie na masenators arĩa maumĩte counties cia Mount Kenya masenators 11 no thutha wa kahinda kau rĩ he masenators 3 mũndũ gwĩtwo Mũndĩgĩ mũndũ gwĩtwo Kathure. Mũndĩgĩ no wako? Mũndĩgĩ ndakĩrĩ wa kũrĩa Embu. No wa Embu Mũndĩgĩ? Mũndĩgĩ no wa Embu. Nake mũndũ gwĩtwo Kathure ndakĩrĩ wa kũrĩa Meru. Nake mũndũ gwĩtwo Gakaya nĩ Gakaya nĩ wa Tharaka Nithi.
Gakaya nĩ ekũiguĩka na agĩkaya mwena wa Kithure Kindiki. Koguo acio atatũ rĩ, tondũ arauga nĩo maraheo gĩtĩ akĩrĩ guo. Ũcio atatũ tũtirĩ cua mũno na kura ciao. Gakaya no aya angĩ rĩ, Gataya nĩ Gataya no aya angĩ rĩ nĩ maronekana ta magasupport deputy president. Haya, mũndũ gwĩtwo Sifuna, mũndũ gwĩtwo Mtata rĩ, tita me decided wega. Koguo hihi acio deputy president ngwĩciria nĩ ageria kũmetha. Mtata no agĩkorwo atarĩ mũndũ. Rĩu Mtata eragwo nĩwe defender rĩu andũ. Rĩu Mtata ngwĩciria atanatua cira nĩ ambaga gũthikĩrĩria ground. Nĩ gũthikĩrĩria ground. Na nĩ tũrakiugire ground. Rĩu tũkĩrora ndeto ĩno he athuri atatũ tũkuĩte mena ũnyiti mbaru nĩguo maina kana itemi inene. Na tũmũrĩke kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ na senators 67. Very true. Na kũratuĩka 38 nĩ arĩa maiguaga na manyitaga mbaru mũndũ gwĩtwo President William Ruto. 32 maumĩte mwahũ-inĩ wa Azimio. Na ũguo nĩ wakĩona ndeto yegemainie na mũndũ gwĩtwo Ruto haha na Raila na Uhuru ĩgoka rĩngĩ igũrũ rĩgiĩ mena itemi inene mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ senators arĩa magatua matua nĩguo. Na rĩu ngwĩciria nĩ hararitũha mũno tondũ gwĩtuĩka Senate ĩrabatara ma senators 45 nĩgetha ma impeach deputy president. Na nĩ gũratuĩka kwĩna ũhotekeku mũnene mũno William Ruto na Raila Odinga no mahote kũmashũ ma senators kana kũhwip ma senators 51. Koguo ona Senate nĩ gũtenderwo no gũtenderwo na ona mũndũ gwĩtwo Kalonzo enake na Kalonzo nĩ ugĩte werĩ wenda gũkorwo ndara support motion ĩno ĩrathiĩ na ũguo rĩu mũndũ gwĩtwo mũndũ ta senator wa kũrĩa Makueni Daniel Maanzo ũyũ nake aratetia president nĩguo na wa kũrĩa eno kwambua kũrĩa Kitui mũndũ gwĩtwo Kavindu wa Machakos Shakila Abdalla nominated. Aya mahota gũkorwo magĩkĩegemera mwena wa maybe deputy president. Tũgĩtigana na ici cia nditimũrano na nditikano ĩrĩa tũratanya Senate kiumia twerekeire. Nĩguo. Reke twambe tũrũge thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Tondũ mathaa makwa nguona makĩhe mũgongo. Daily Nation tũrarwo ũhoro wĩgiĩ okay, twambĩrĩrie harĩa kĩanda. Kana twambie harĩa kĩanda Jackson. International Day of the Girl Child. Voices of the Future. Nĩguo. Na rĩu tũrari ũhoro wĩgiĩ mwana wa kairĩtu. Iguigua nĩ ngero Cero ndire. Tũrari ũhoro wĩgiĩ mwana wa kairĩtu. Nĩguo. Na tũgakĩrwo thengia ya gũkorwo ũkĩa mũnene na arĩ marriages nĩ ũkũrigana tarĩ kũndũ kũngĩ twana tũhikithagio tũnini mũno kĩa hinya na twĩ tũnini na mũndũ gũkorwo you know na ona tũrĩ gwa kahĩtua wa kairĩtu rĩu rĩ mwana wa kairĩtu nake nĩ yũkĩrĩirie na njĩra nene na gĩkĩro kĩnene maina using education na maũndũ megiĩ tekinoronjĩ nĩ makoretwo makĩrehe ũtiganu mũnene mũno na ona ũtuĩka tũkiuga rĩmwe mwana wa kairĩtu nĩ getha gagĩkĩrĩrwo mũno gũkĩra wa kahĩrĩ tikariganĩrwo hena mũndũ ũrĩa ũgakĩmũhikia makinya marĩa ciana ici kana mwana wa kairĩtu atacũkĩtie nĩ makinya manene we na otogu akiuga maina umuthi ni International Girl Child Day kana ni muthenya uria thĩ yothe irakũngũĩra mwana wa kairĩtu na ona ithuĩ haha tũkĩmakũngũĩre na gĩkĩro kĩnene mũno na kwanja niĩ hakwa nĩ ngoragwo na passion mũno na support ya mwana wa kairĩtu tondũ maina niĩ ndiũĩ kana nĩwe ndĩ sister ithano koguo nĩ ndĩ passion ĩyo mũno nĩ nyendete tũirĩtu mũno ci mwana wa kairĩtu mũndũ no ataũre ũru wone wataũra sawa tira thĩna wone wauga niĩ tiwe koguo tingĩgũtuĩra ũndũ koguo tũkĩmakũngũĩre na gĩkĩro kĩnene na twĩre arĩa othe maratwĩrorera nĩ wega mũno kũiyũkia mwana wa kairĩtu nĩ wega mũno gũthinga mathenya marĩa mangĩkorwo makĩhatĩrĩria mwana wa kairĩtu
na otoguo akiuga tumaigananie tondu mwana uyu wa kairitu nigetha umu support ni arabatara mundu wa ukamuhikia mundu ureretwo njamba mundu rumeki ini na tugerie guthi na mbere na kumathairira kuma kwi moritu maria makoragwo magumire very true you see mwana wa kairitu actually kwindi ya kwage ni magiaga mathina maingi muno nginya hindi akwina ukiamukiru tondu wa miumbire yao ti ta miumbire ya mwana wa kai niguo ni ukoraga kundu kungi mwana andu monaga mwana wa kairitu agirwo no kuhika ugakora mundu ucio na ndarare kwa thome niguo na muku nikuo tumite ni tutacoketie makinya maigana na mbere tukimenye tutigacoke na thutha akiriguo eni mugano isawa reke tucoke kana boyo bahari rugongo turero horo igie Ruto's call and failed attempt to save Gachagua. Turero president ni ageretie guko agikiariria abunge no ndato ndia kigeire na kiumithio Deputy President Gachagua received an important call on Monday morning akihariria guthie kwa address National Assembly ni tondu wa impeachment yake na no amuhuragira Tuhecio ni munene wake William Ruto kumwira atia na kure ati gwiciria ni yake mwendera no marigia kwaria ri ndionire wiki kejuge maina deto wiki ndeto na Deputy President gwiciria ni turutite maundu maingi muno na makiria gikiro kio hinga kiria gikoragwo siasa-ini ati mundu ego choose kana ari thuraga kuiga miario irienda na aga choose kuriganirwo ni irienda riu gwiciria nitukwenda kumenya kore no tondu gwe maundu gacigugite kuhithuria ndahithuririe ri na thimu ni yakihurirwo ri thimu ni yahurirwo no twende kumenya kana kwina ndeto ingi makiria ba icio ngatheti the Standard tondu ndatige ndagika igire muno makiria ndrona radio horo igie Deputy President kuria mwana wa kere ni gutina mithiire mingi ni tondu no kwiharia rehariria na gukorwo makiunanira njongwa na timu yake iguru rigie uria magukorwo makingethera mateta maria akoretwo agikuruhanio namo niguo gutire mithiire mingi gutire mithiire mingi na ni turakionire ena mbutu ya mawakiri mega tu andu ta Paul Muite ni andu tuonete magicira macira ma impeachment na makahotana tukuona ni acirire cira wa mundu ta wa Bora ni tuonete ginya mundu ta wakiri Ndegwa Njiro ni mundu koretwo muhari-ini wa mbere hari macira ma impeachment koguo ni hakwa maina by the day na mwihoko reke tuone guikara atia ni ndi na mwihoko na ndirahitha by the ni andu marauga mararia na mihehu wina mwihoko ucio ri he muthuri ugi wina mwihoko haha wa miaka 49 very true thini Jackson na ihenya karatathi ka gatheti ya The Standard karatathi ka namba 3 he mundurume wi haha wina miaka 49 niguo na ikaraga kuria mwena wa America no riu eguku na ni athiete igoti-ini niguo arathitanga ithe muciari ni tondu ni aregire kumwitikira na kirega hakorwo agitanio nake niguo na mamu wao ni aramwirire thoguo ri ni ng'ania riu ni arenda igoti ri compel muthuri uyu etikire mwana uyu wake amwitikire na nginya amuheritwa eni na ruga atiriri mundu ni ekite DNA na muru wa nyina na ithe riu tuge ni ithe ndio kana ithe munini kana ithe mukuru no ni ekite DNA nake ne kamachi gicunje kia 99 turuma ni turuma kenda ni 99.95% ori kuhana na pio arato John athakuria no othiete igoti-ini inene na ni mundu wina tumirigo we na tuindo akoretwo agithukuma kuria US no ithe ni akimuregete no arauga we baba no nginya ungitikire na mundu mwanake oni tikumwita mwanake to na we ni muthuri tondu mutanae nire katai kidogo kuitwa mwanake no arakiuga undu ni ukoretwo kimutraumatize muno tondu ndari aigua rugari ucio wa muciari wa
ithe kana agakorwo akiona mundu ungimuonia makinya ma muthuri uria akoretwo agikinya na akiuga ithe no mwaka amwitikire na ni wega muno kwa gutikaga maundu for granted wewe na muciari mutie muno he mundu tu uretha ithe tu amwitikire na muheritwa na muthuri uyu tuguo iga ni mundu ukiri na indo na tumirigo koguo ndaroka gwetha ithe nigetha amuhe very true aretha ithe nigetha amuhe recognition iyo na amenye ni aciarire niguo tuinekiririe Maina ndakena muno ni undu woguo twacira na njokerie ngatho mutungatiri wakwa ugwitwo Reverend Rose ni anyandikire na njira ni agutwiragira akihariria guthie pastor haria thukuru ya Matandra ndimwendithirie muthenya mwega na ni wega njire muheshimiwa murata witu wa kuria Kiru ugwitwo Morris congratulations ni ararankirwo ta MC uria wikite wega muno thini wa Murang'a County koguo tumwire congratulations kabisa eni ni wega na mundu ekawega no weyika akiri guo thank you thank you muno weekend njega ona ni ngwendithirie weekend njega ngai akurangire na gutungie munyaka haria hothe uguthie amen eni thank you asante kwa JM karaja kuma kule mwena wa Murang'a gwa Itanga reke tucokererie thutha ndeka nini na gukana mbeca itanyiheire o box na kindu by the way rafatara kunya star 317 hash star 317 hash kira gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box motoni na ithano na ni gukorwo gikunengereria kinya kimathika kia ngiri magana matano tugomba guikiria tugicokereria twambe turengererie DJ Mwaro nigetha ambe atuhe ma selection maiganona thutha ucio tucokererie na ndereti ndugathie kurayo Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Apostle Teresia Jenga na Reverend Peter Jenga a kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani nĩ maragwetera kĩgomano kĩnene mũno nĩkĩo Shiloh Conference 2024 nĩ thikũ mũgwanja kĩgongona-inĩ kuma mweri 6 nginyagia mweri 13 thaa 3 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ makanyitanĩra na ndungata cia Ngai nĩcio Apostle Danston Mamboya, Dr. Dan Sikenga, Bishop Emily Wangoi na Pastor Morris Moreithi kuma Arizona. Kameme TV nĩ gakũrehera climax ya kĩgomano gĩkĩ mweri 13 ĩmwe kwa ĩmwe. Ende athi kwizima na ta soroe wakwa na girira mathina maku. Ikiwa umejisikia kuwa na mama, si utafute mama. This Sunday, we confront one of society's darkest truth. Anataka kupika nduru, ananiambia jaribu, takudunga na kisu. A hard-hitting conversation on the harsh realities of children born out of defilement. People are like, are you born out of rape? A story of pain. Sehemu ya uzazi inakuwa kubwa na nyuma. Sasa mtoto saa zingine huwa anachiendea haja kubwa kama ni nyepesi. Resilience. Na huyu mtoto alikuwa matarajio mbele yangu. And hope. You see this journey of changing our life, right? We will do it together. Join us as we uncover the untold stories. Akaanza kuniambia ati venye nikisikia mtu na hii mambo either nikuue ama niue familia yenu. The psychological scars. I even fear what happened to me to happen to my children. And the relentless fight for dignity. Ninaomba wafurana waoe.